riwe nawe ukire kunjambithia ni ciari ndi no wanjambithia kanitha-ini riu thimu yaku ikuriraga manyimbo mahana atia muthuri ucio akigua rakarite muno akiuga nikethi kirabu thi nywe kamwana utitari ndathi kunywa agithie kingira kirabu aingira kirabu akinywa mucuba wa mbere turaina matempa na kiri akinywa cuba ya keri ikigaruka ikigwathi ikigwathi yagwathiri mawita magiuka makihura makimira pole sana manager akiuga munengere mwe na wathuri memetheo munengere igiri akinuka kandurita cuba ciganona niguo ainukari akiuria atiri kono we Sunday no ngiathire ku yona ni ngiathirio ku no ngiakundire ngwaga gukunda niki ugo niguo Cristiano hana we are so good kuruta mawira no kwaje tota kumaria ndahonokire mwathani mwaka wa 1350 kwari muthenya wa gatano ndirungu rwa mukorofia ngigwa neto vita ngiuga ngioga taririo ro wahorokie na kuma hindi ungitigana na mehia utaragiria ndeto itari no ri kuma riria wahonokire ri ni undu ri kucio ngiuga wikite no wanacenjeria muturire beautiful we no oria kiuria no wanacenjeria muturire Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi nime wakwa ni thina mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithie maundu maku makoretwo ni Karanja MC mbere ya marigo ukinyamukire mwe kwa imekumagia mkoa wa Stanley's Haven kundu gwitagwo Murang'a gukungura ni kundu kwega muno giko huruke na arataku na family yaku ni kundu ugiko ukene na maisha maku matuike magukora makiagirira tukuragira tabara cia utara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukuragira maundu marito ndu makoro makigirira rimwe ni tukuonagia maundu andu mekwenda ukaguku nigetha makoro makiuta stress macio mothe rimwe tuko tukinyithania tukeita the Morio family na kithu tunyitanagira tukoiga twendaga andu positive family nigetha gutigira ati maundu mothe ni matuika magukora maikinyanira na maundu mothe ni mathira mboko makigacira muthenya umothe twina Prophet Peter K hamwe na ithie muthenya umothe nigetha twambirie wiki hamwe nake no ni wagaguri Catherine Africa ni marahingurio project njeru kuma mwena kuria mwena wa Matu nikuo marakwenderia broti cia gona broti njeru cia mwanya muno nigetha ukorwo kiona broti icio no wona ni broti cia goro muno marakwenderia na njira ya 270 wariha cash na wariha na mieri igano no kariha 330 ni ukwaniri hamwe nao na wani na CEO wakwa tukira 0713 642221 nigetha wigire na kafroti maundu maku mothe matuike magukora makigacira tunyite ogeni Prophet Peter K thiini wa tabarite ya muthenya umothe karibu sana no iguo gukwiraga umuthe nyinukire thaa 8 cia utuku ndainuka thaa 4 cia utuku ndaima kameme ndaima kwibanga ndaima kwibanga ri o ndaingira nyumba ri Olivia Kira ri muondo raigua wega riu ni ndirikane na mwana tutindikane nake ndainainya kuma thaa 8 Olivia koma kindu thaa 10 akoma kindu thaa 10 ri riu kindu ndai kuma mathaa mere nginya thinacara thaa 1 okira ndaigua ona we munjukiria okira riu nani ndagaria gucoka to niguo gucoka toro ungiota gucoka riu tiri ndagitiga thambio riu ti hindi aigirira munene igwe mukwandikire igwe athunga riu waburo roguga guthekia no ngira guthekia tondu yake bari ya kunyarira nduhura iboro aberi itandatu kuhura roretie rako riu we ndukarika thiini kaigwa ruma pressure gakinyamana manana iyo karakario ri mundu tangihura utangigutha ndungikania andu enda kwirania urarakara asa aragiguthekia wira wake nduranyaririka abya iria arari wira riu kunjikaria ndamutiga hau gitande tandaitie wega muno ni muthamaki riu ngira riu etamburuki nigetha rira rigithikina maguru agikorwo uguo niguo twagia aciari twaciarĩtwo nĩ mabatie kuheo gitio hindi gwitu kwari gwakoragwo ugithĩtio ukaigwo hau riu ri kana ka mĩeri 6 no kana kanini ni tondu ndagikuririe my brother makithako ndionaga magicurikirwo ukurira hau ukuharia mutiini ucoke okire riu na egifuti no nginya thi futi by the way kifuti ro gutiakire atukire twati na royo ri riu gutikire ati na maundu macio ati kwina andu awira yumita ukurira hau ucoke okire na nikio gatumago na andu magecia na nyingi matuku-ini ma tene tondu wira ciana kenda mangiobanira mugunda ri me ukire mothire in fact witu twari magana na thiku ithatu
riu nona na riu mami okonda igwa ega riu agitu mundu akaheo mbere yake kero we ukaheo raini 4 cia mbembe raini 4 cia mbembe 5 uguo kuraringana na miaka yaku ini kwanyu murigana hindi iyo tutikire 7 o mundu angiheo raini 4 ri icio akiri raini ni 28 akiri kuma ta haha uguo akiri mugunda mugima ini unona riu na gwaku no menye kwina andu angi anene mekuheo na 6 ni maheo 6 nona riu uyu wa banu ndegukihota toria wa narehe na githeri githeri giaku gugikakuna githaburia kakure kwa aria daga cumbi agitire mboco na mai makuna na gabuyu we wanyota thi unywe mai riu we ni munyo waku ukwira kana ni hutire wagithii wagikunywa mai no wakiruma githeri wahota gukirikia hau tondu mugunda wari distance na kwanyu mucii tondu gwitu yahuru migunda ni minene ri koragwo na ika kindu 7 kana 10 uguo riu mugunda ni munene riu nona gutiri tondu waumira ri mathiana githeri mugunda tondu gutiri bata wa kumira murikie Witu gutiare migunda iyo mbere mbere uria twekaga ri twa kwi kurikia thaa 7 ri riu moigua ba mwanyu ikurukite ainite mbembe-ini akamwira hinda hagira githeri agia thama compost rwimbo tugithwa igwa rwimbo ngwiragira baria mbembere au thabaki wa wathani riu kaigwa indete kaigwa rakarite muno aruge ndi kuindara ite rwimbo ru muno wigikeno kinene kuria ria megutoria bara ya saitani uigitumi tondu twakinya matu-ini tukariwo na twe riu akora hau nake akoya huma muguthie raini ingi 10 kamwire githeri gigwitumbuka kuria riu no amya mutingiumira tondu wagithi gwika atia tondu na irio itikiri hiu irio ti hiu uguthi gwika atia wererekage kuu aca hatha ici hana atia nie ndina thayo ngoro yakwa iri hau kigunya-ini na mwathani ya ndeithie amen kurugama na uthingu na utheru amen na uke andu akiugo niguo tondu ndikire na undu ungi niagirie rutage wira riu ngigitua murawi we gutiri wira ungi rutaga riu gwika atia Bishop we gwika atia na ndaturwo murawi ndehura thuru ariria huraga ciere kuu ni ndaumire ngwicira Ngai ndionire kinyiriko giakwa akiona riu ni ngukwandika tondu ona igua samaki ndia mbeca njuru riu mwathani akinja ni ndikuhea mucara na ni mandimwe na wihokeku wake ta hindi imwe kaundu kau nigetha gikiroria mwathani akinjira njuke njuga guku umuthi ndina ngeirumitwo ni andu aingi muno makanjira ngeithie gwa karanja na ni marakenire muno ni kuona the progress uria Ngai arathio agikira gikiro he mundu ranjirira njira ati uthi wire ngugi wa karanja Ngai amurathime muno amen ati akite nyumba igakinya 30 na kindu ona aranjuri ati kana ni gitenda kia Murang'a aca gutiri gitindenda ni gitiri ni siasa ya Murano oi I don't want siasa Ngai angiathana no athanire riu nikio ndiga for now I'm not interested ta wiki no ri tukihingura nyumba igiri Kiambu riu Kiambu no Murang'a ti Murang'a neguo so Wednesday twikura gwitagwo Gatundu South Friday twikura gwitagwo Rari Kamburu kuu guothe nona kuti Murang'a ndirakuhera atiriri tondu Ngai ni mwega muno ndirakuhera Ngai akuhe mbeca na koro no kugie na andu itugi magagu support wina kioneki riu ukoraga andu acio ukona mundu ukona riu kioneki yaku ngona kira wika ndwika maundu macio ati manene macio megukara miaka 5 nika project kanini tugakahura gakehera thiko itha tugakoroga nikehera na mundu ucio mugatiga mamucenjeria muturire na mukehera kuu na ihenya muno atana mutua Ngai yake ni ukuinamirira Ngai ni ukuwera gicami Ngai ni ukunina ni ukunina ithuĩ twathi kuu twahura thikũ icio citu 5 kana 2 twarikia twehera kuu tumeondoka tondu mundu ucio ungia kwehera kuu ni gugutua Ngai wake nake Ngai ndagaya na gogocina mundu we ni uguthira turari na horo wa muthenya uturari na igongona kuria Murio family conference noni andu aria mekwirutaniria guka ona governor ndigwiciria no akinyia ruta acio ni Ngai na nona kwambite kura wari na gambut
Ona ndacokie kuona ni ucenjire iratu. Ndacokire ngicenjia iratu riu tondu gumboot ni hiuhaga. Ni hiuhaga. Inyu ni muiyaga githeri mugekira gumboot ri? Twathia Macakaya. Ego kire ihinjaga ndu. Riu kwendu we na kigoti gitagwo Maxi Dika ni ukiui. Ni we Maxi. Aca. Mwendia kigoti kire kia nginya haha uguo. Maingi ciare cia black. Cia cross cia black. Riu kigoti kiu ri twai na that habit guti Macaka no ngiro na kondo kuraihu waigwa Macaka mekuna tondu kwari ya gutuku ngima na ukanyua cai no na riu na wa Macakaya na ni gugithi gutamwa kina andu magagiteretanga no ko ni musimu wa mbembe ri andu magithi maikohoraga mbembe magagicina ku matanga-ini riu gagikora andu ni mararia tu story go magagitheka riu ndari kana hindi mwe tuthiete Macaka ndari handu haraihu kiruta kilomita kindu ta 2 uguo no mathia mwe batoni ya andu imwana ta ithatha tuguo kana ijanja riu nona urekira gambuni andu kaigweho riu na tondu we irwo ngima na matharu kwari ngima na matharu ri ni ngima heanagwo na matharu na cai wakiringo gitungu kiria kinetwo kwari ndungu gitungu ndungu tiko bei kire gitetagwo conoka kunye igiri conoka kana ringi ungiheo wira gwati ungiheo ri mundu na kiu ri akwira kinderia gwaku riu kinderia gwaku conoka kunye igiri we gikombe kiu kwanyu mwagitaga ate we tatwire we gikombe kiu kwanyu ri kiu kiari kinene karinga riu ngiathire kwa mundu akuhe gikombe kiu ri ete akwira kinderia giakorwo giko ndaenda icera kiari kia nuthu na kwari kinya gia kiro riu gikombe riu muhunjia uthiete ta kuu gekirwo kiu kwanja ikirwo curu ukugera ku ndathira gikombe kiria twikire muhunjia karinga ni ukirinda ona na ni cia ninagwo ndi kwira mundu kuringani akaringa igiri agatengwa na ithuguma riria guthuguma guthuma ita maigana ona aigathi kuria riu mwe Macaka-ini riu twi Macaka-ini ri ni twekira magoti na ndi kuria gutire muci utari magoti macio riu ndukina mwendia njoco na gambut kana ukoti gambut ugekira kafunja kwanyu kwari kafunja ithuĩ ni makambuti makuru kafunja riu ndwakiria ngima ndwanyua cai haha riu ri mundu agicungaga wacunga ri ndwi thu cia muoire hau thu ciaku ire cienda matakwendagira mawega ona matigiukire mambura mwagaikara magaikia hau gambuti ri irota kwanjua ngamitugo yari ota gwitu mitugo no karibari bakuzana no meru ruguthithinite nigikwamire ke gambuti riu gakora na ikara ri ria mutamaiyo na ri hora na ihenya ngikahora riu ni uhire ngikahora ni ukuona uria ukuna arabu ona mugucinire ona ndangithaka akirite uguo riu ndakiona uria na wendo uyu kiuma toro wendo uyu matoro riu gukira ni ihia ni maia riu angikona ni maratheka riu gakirigwo no weka uguo riu nona riu gakora bara no wirirwo rucio ni mundu urenda mwambie haro na mundu ungi riu ni ukwirwo na no wirwo na hau no riu nona riu ringi uria wa gucina ti warika riaku ni mafia ena rwimbo tũinaga atĩrĩrĩ na rwimbo mũhonokano wa anake a gĩcagi-rĩ nĩ hĩndĩ ngumbũra nĩ hĩndĩ ngumbũra nĩ hĩndĩ ngumbũra ndarĩ mũici kagua rũa igũrũ akĩigua tha rĩu ũkambia rĩu kumbũra rĩu marĩa mothe waneka we ndi wandu no ugaga indi ngiumbura ndirakiumbura ki we kwanza wana ukorwo ari muici wa thungura asa ndio ndari okamwana okanini ni ndacokire kumenya ngwa cie rungu rwa murio just the other day we ndambia gucienja asa ngugi asa uria nguthimaga na ngai asa wari kinani ndari okamwana oro kanini gatoe ndaigire ukirota atoe kuma na gutonya atai kuma na gutonya asa ni turonio maundu tutingiakuonio ndwari mundu mwega siriri hakuna
nä wanyita rä u maå ndå macio na nä mega tondå matåmaga må ndå rä rä warikana kå rä a Ngai akå rä å kagä na foundation ena kä ndå ndenda å ndeithie må no maita maingä må no nä ngwenda tå discuss na mbere ya twarä tie maå ndå marä a mothe nä ngeithirie andå aya nä å mageithirie anga nä å mageithirie nä ndä mageithirie mageithie rä ngä nä ndamå geithia eroreri ati nä tå mwendete må no nä wanyu Prophet Peter K tå kaga haha kå må tara kå mwarä ria kå må kenia kå må ä kä ra hinya rå gendo-inä tondå mandä ko maraugire nä Paũlũ werire andå a kanitha wa Filipi na Galatia umanagä rä rå gendo tå kaga tå tuikaga kå munanga ngoro tå kaga kå mwe hinya tondå kwä må ndå wä na stress tarä u nä kwä må ndå enda kå inå kana ndarä na mbeca kwä må ndå enda kå inå kana ndakahaya må ndå enda gå thiä kwenderia andå nguo ya gä cagi na rä u kang'otore ndarä na tå rä tendetie mä aka ä rä ngä yothe no rä u ndahota gå thiä kwendia rä u ndå hota nä kå ritå ikonombe ngari ä ranjia maguta 10,000 kana kä baå agä korwo kwanja kwanjire Nyandarua na gå kå hururu kwa waru agå kå Nyandarua Rabania biå å rä a å kå hota 10,000 na icio maguta å coke we må rä nga haha atä thiä å gathiå rå ka kå u taå ri naguo 20,000 au karonda kanda wä harä rie Januari Hĩci Bairori rĩ niĩ reke ngwĩre ona Januari hoyagĩra andũ mũkorwo kũhoreria ngoro acirika makorwo merũ tondũ ũngĩoire rũni athiĩ akendie guoya ũngĩ akĩoya mbeca kĩama-inĩ akendie guoya akĩgũragĩra nyina burana ya Kĩnyau watu wa gĩcagi tunataka kuambia tunakuja ũgũrage mĩtu Mbarathira ti ũru kũgũra Mbarathira ya mĩtu na ti ũru kũgũra nguo icio cia goro no ũririkane atĩrĩrĩ Ndithemba yathira nĩ kũrĩ na Njanũa na nĩkuo cukuru iracoka rĩu macokaga acirika aingĩ macoka mahoete mũno ona hunjia no mandĩke haha macoka mahoete matu makorwo mahana ũũ pastor niĩ ndiremenyanĩte kũrathiĩ na mbere neana kũrĩ mwathani tiguo maugaga atĩa augaga nĩ ngwendaga kũnyitĩrĩrwo Nĩ kwendaga kũnyitĩrĩrwo ũkamũria atĩ kũnyitĩrĩrwo atĩa maũndũ ndĩragerera ũkamũria arendirie nguo ya Christmas ngima ona nĩ akũhũragĩra thimũ gwakwĩra atĩ Merry Christmas mũhunjia mathiaga magakira ki ona thimũ wagũra ũkaigua bathe ona Christmas andũ matiũkaga kanitha ukagwira kina na nĩ maithire gĩcagi ndagĩthire mambata rĩu mbeca iria ciothe acivĩte kana kũrĩa arorete mbeca cia gĩtatũ na ngumba cori ciranĩra gĩcagi pastor akĩrĩ na wĩra wake ũrĩkũ ndarĩ na ũhoro ndarĩ na wĩra wake kwanja andũ arĩa moĩ kwĩbanga wega nĩ atumia tarĩu atumia nĩ mebangĩte wega nĩ atũrĩte athiĩte ngurubu ya mĩtu kuma mweri 22 nginya mweri 24 nĩguo magakorwo makĩgĩra mĩtu ĩrĩa makoretwo magĩcĩvĩra nĩguo rĩu macoke rĩu mũndũ wa kwendia guoya agĩũke mũndũ wa kwendia guoya oke amomore indo ici makoretwo magĩthira itatĩ rĩu nĩ wanyita rĩu niĩ harĩ ũndũ mwe njĩraga rĩu maigaga niĩ nĩ ngwenda kũnyitĩrĩrwo Januari thaa icio na rĩu ahoete kũhoha hĩndĩ ĩyo ndakĩhoete wabici ainamĩte ũguo ona matiaraga raini hau niĩ mũtungatĩri nĩ ngwenda kũnyitĩrĩrwo ndũgathiĩ reke njĩtĩkĩria tungwo nĩ ũmũthĩ rĩu Januari njũkorwo ndaindaitwo ahunjia tondũ ona ti mũndũ ũmwe othe nĩ maharĩte cukuru fees nĩ ramateng'eria kũrĩ ciana iraingĩra form 1 na bithi ndarĩhĩte na mũhothi ndararuta egũkĩruta nake na mbeca ciothe nĩ arakĩririe Christmas maragũrire ng'ombe maragũra kĩ okorwo nĩ wa kũnyua tawe ndiĩ kana nĩ ũnyuaga aca nĩ ndinyuaga Ngai akũrathime no nĩ nyuaga cai cai Ngai agwĩke wega rĩu rĩ ndagĩthire agũrĩra andũ njohi kũrĩa amonagia nĩ bazuu nĩ ũraugaga kũu nĩ akauga maheo mũndũ cuba okorwo nĩ mĩzinga magakĩnyua mĩzinga ndũ ĩgathi magatirahwa rĩu agĩcoka gũkinya harĩ twarũgia mwaka rĩ gathima hatirĩ maĩ nĩ marahũire ni pastor nĩ ngwenda kũnyitĩrĩrwo gona play item nditũ mũno rangĩ makĩandĩkaga tũnũti maũndũ marĩa ndomũhoye rĩu nĩ wona wa gwĩbanga nĩ ũkũtia kũritũhĩria ndungata ya Ngai maũndũ macio ũramũritũ wĩbange mbere ũtanathiĩ thigũkũ mbere ũthiĩte thigũkũ rĩ ndwambe ũrĩhe school fees tondũ gũkĩrĩ na till number na maũndũ marĩa mangĩ nĩgetha ndũkanatuĩke mũrigo harĩ andũ arĩa angĩ tarĩu nao kagio mũno tiga ũguo ũrandora niĩ nĩ maigaga hei mĩtu hei ikĩ hei irio hei ikĩ niĩ ngwendaga ũnũkũnoka mũtu nĩ ngwetha matharũ gũkũ nyone gĩa kũrĩa
ndungata ya Ngai ri riu ri hena kaundu kwenda gukuri most of the time na ni ngukuri kinde nguretwo ngikuria ri Yes. I think as a church no turathio tukiuraga njira somehow tondu we tukoretwo tugithii nawe kundu ngurani andu aingi ara tukoretwo tugiteithio na tugiakira micii ri ungira andu aria makorwo mariganitie na mundu ucio ri ni kanitha exactly ni kanitha nene hau ithondekete muno ya mahiga ina ritwa inene muno no mundu ucio we hau ugo mariganitie nake ri mundu ucio ni kurirwo arairirwo. Are we losing focus? We are losing focus. Tondu mandiko maraiga atiriri we wi murori wa muru wa thoguo na mwari wa thoguo ningi ri gukenanera maiguanagira tha ni ukona mageka ati ni makaiguirwo tha. Can't you have that ukorona na undu ucio wa ungaigwo ni atiri mundu arakoma thi arakoma na we na nyumba iga kana you have ela ona in fact ona oguo ndigetha ndigutwendea gutuna miario ri wikora aikotikana iriganitie na mundu ucio ni mundu wakite nyumba ya ihiga na akarigiciria na ihiga no na ikora rigiciria na ihiga ni ahurite mabati ta kundu twiriga na ukukandara mabati meru makahurwo rugiri no kwa uyu ni kuroiro karigu katangi kwa meru ona ndagekire rugiri akiruta maria me iguru makuru ekera mo rugiri ahe ma meru atige kurirwo andu mati mundu wathire ku mundu gutina andu aingi in fact dikara dio I don't know oniguo kanitha uria kugerwo korona thina muingi muno andu matina ni andu anini muno me muraiko ucio wa kuiguanira tha kora ru mathina maria mekuo ri ona magiti ona kugira tingo gwa karanja agire ukorwo agithii ona andu aitura ona tiga gitonga kiu ona tiga kanitha andu aitura akristiano ara moe Kristo mawe Ngai akristiano aria mena manaro maugi atiriri twatuanira o mundu ciringi 500 ndakiro nyumba ya goro ona akiro kanyumba karu muigire 500 gikugia ngona ndoro na mai no gwita haruwi ona in fact megutahau tondu mai ni magitonyire matonyire micii makie ndoro hau makie ndoro tondu atumia ndoro na magiakaga teneri ngoro tufito guko kanyumba gako no gekirwo ndoro na ndoro ndiragibatara mbeca riu gakora guti no riu ri kungiona riu no ngiothire ngugwa karanja gwethwa ngau riu ugakora andu na in fact ona weka no ona tuthia magogo na ukora kuihuro karigwa andu ano ituro marari ro ku ugo makiwa Ngai akurathime muno riu kona kirathimo giki handu we no ungioya gia fuata ngugi wa karanja no nguri atiriri ithuĩ Ukristo ri kai Ukristo to uhanirio hana ta ikorwo no ndige mundu to cio urairirwo thie Ngai impress kuria kanitha ngiruta mbeca nyingi muno ndigukweria karanja he andu harakinyenda Ngai wakabaingire muithiramu ithiramu ni ega muno Muslims they are so good they are so good ni ukomenya muithiramu matindaga mundu wa wari thina matigitikira mundu wa wari thina they cover ni makavaga no kora ngina Kristo angiona ta ithiku cia ithiramu kora ngina kwa thenjwo mburi akristo magetwo mathi makari no ithu Akristo ithu tukenaga kwanyu gukinunga nyama kwa uria ukia kununga that's the happiness ona no ndekuruga nyama guku na ona ni kurarira ndangimwe kamutuka nengaga muthenya umwe riu akora gutina ni ngina kabaithira mu maitaigana no njuri atiri Ngai wathire ku yani ati ni prophet ndirahetuka mundu urarire mundu ina thina na ngamwetuka ngathie kanitha na ngatua ti undu na agathia akaruta wira kanitha inde imwathani goco ni nyonete Ngai kiki na jirani yake ucio atiri ndirathie matu-ini gutire matu-ini arathie mutu-ini akuna tandu njiriga ira ni gukuhe ndeto ici ri urathie mutumia urangethira jini ni ndi muhonoku ni nguritwo na ngaribaribwo no twageri gwikira mwari thitima ariga mwari handu ha ekirwo thitima agucie yake mwana eciarire kuma nda-ini yake na ni muhonoku na akaribaribwo na ni wa roho atiri kuribaribwo ciiko ciarie mo niki ka Ukristiano witu utari na ciiko kai nguri tondu we ukiri mutungatire ni a man of God ri kai riu twekireire o kurutaga mawira ciiko njega igithira tariu gwakwa ri ndimera maikare ni ni gukorwo ngwire ka chini uraruta wira wake na niki ki uraruta wira ciiko icio uguo wiga ri na tiguo hana ri ni wake wira ucio uraruta ndimera ka chini tondu riu ri ndukunjira atiri waka kuruta wira karanja uge unyite microphone ya ndogite mahinda na kwe mushirika ugina mutangiaraniria kwe mushirika mutangiaraniria na wi kigongona-ini kana wi uroga mundu wa Ngai urathi matu-ini mariku matu-ini gutigatu gutire waganu to cio gutigatonya guhinga gutire kameni ona kana kawiga gatonya ku no anyita riu ndiraga andu atiri kigongona-ini kono onoke wega
oko niko honokewe na iko ni kwiyothi na bena kwagana wanyita tondu ni tura compromise gina salvation tuka compromise gina kio kia Ngai ana ginya andå arä a matoä Ngai makamumena nä kä o matåraga irabu-inä tondå it is compared na kä rabu nä kwega nä ndå nä maiguanagä ra tha gå kä ra kanitha kä rabu reke ngwä re tondå ndananyua njohi karanja niä ndananyua njohi na ndanaikara kä rabu no kå menya må rebi angä ingä ra å guo tondå nä makä menyanaga må rebi angä ingä ra å guo atarä mbeca nä ekå na inå ke må nyoto ona nyama ä ngä rugithio kå u kä rabu tako ndrume ciume hapa taruma nyama ya mukristo mwitikia wothe ukwera ihari ona aigaga atä we mwendia ke nyama yakwa å tararehe tondå ä no ndårona tarä å yå yuma yo yo ino tarugano ngä rä rä a kå heana rå kä rwo atä rä njä tä kä rie ngå he karogano rä atä må thuri å mwe rä agä thiä kanitha athiä kanitha rä må tumia wake arä ciarä ndä wa kanitha athiä kanitha rä agä ikara thä aikarite thĩ o hĩndĩ igongona rĩrathiĩ na mbere rĩ thimũ yake ĩkĩrĩra thimũ yarĩra mũhunjia akĩmwĩra nĩkĩ kĩngĩtũma wĩke ũguo ũngĩrĩria thimũ yaku kanitha-inĩ ko tũramenya haha nĩ handũ hatheru nĩkĩ gĩatũma wĩke ũguo mũthuri ũcio akĩrakara mũno nĩ tondũ wa gũthomerwo nĩ mũhunjia mbere ya andũ ainũka rĩ nake mũtumia akĩmuoya rĩu we nawe ũkire kũnjambithia niĩ nĩ nĩciarĩ ndĩ nĩ wanjambithia kanitha-inĩ rĩu thimũ yaku ĩkũrĩraga manyĩmbo mahana atĩa mũthuri ũcio akĩigua arakarĩte mũno akiuga nĩke thiĩ kĩrabu thiĩ nyue kamwana ona ndũ itarĩ ndathi kũnyua agĩthiĩ akĩingĩra kĩrabu aingĩra kĩrabu rĩ akĩnyua mũcuba wa mbere tũrarĩ na matempa na kĩrĩ akĩnyua cuba ya kerĩ ĩkĩgarũrũka ĩkĩgwa thĩ ĩkĩgwa thĩ yagwa thĩ rĩ mawĩita magĩũka makĩhura makĩmwĩra pole sana manager akiuga mũnengere ĩmwe na wathuri memethe mũnengere igĩrĩ akĩinũka akandũrĩte cuba cigana ũna ainũka rĩ akĩũria atĩrĩ korwo nĩwe Sunday ĩno ĩngĩ ũngĩathire kũ yona nĩ ngĩathire kũu no ngĩakundire ngwaga gũkunda nĩkĩ ũguo nĩguo Kristiano hana we are so good kũruta mawĩra na kwanja tuhota kuma rĩrĩa ndahonokio nĩ Mwathani mwaka wa 1350 kwarĩ mũthenya wa gatano ndĩ rungu rwa mũkorobia ngĩigua ndetwo bita ngiuga ngĩoga tarĩrio ũrĩa wahorokie na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩtigana na mehia ũtaragĩria ndeto itarĩ no rĩu kuma rĩrĩa wahonokire rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngiuga wĩkĩte no wanacenjeria mũtũrĩre beautiful we no woria kĩũria no wanacenjeria mũtũrĩre tarĩu niĩ njĩra andũ atĩrĩrĩ I'm not perfect wanyita ndĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na niĩ ndĩ mimi ni mwanadamu ũrika nĩ ũratũhe mũtu wa Dithemba na nĩ ũtũheaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wandaire mburathira ikũmi ngana cigana ti mbura ningĩ barathira nĩ bundles ndũri TV tweka na ndwagane aca barathira akiuga ĩkĩrĩ Gĩkũyũ ndaigua uga mbura ti mbura ya gũteithie mũno ko nĩ mbura ingĩga nyondo agora ĩrĩ ya gũkenia ĩkwa kũngenia nĩkĩ ndiga gwacomora kaũndũ no anyita rĩu rĩ nĩ wega gũcenjia mũtu Ngai nĩ agũtũhe mĩtu nĩtũkamahe mĩtu na Ngai nĩ agũtũrathima nĩkĩ wĩtĩkio ũkorwo na ciĩko salvation yaku rĩ ĩkorwo na maciaro wanyita tondũ ira ndĩrekire kaũndũ kanitha-inĩ ndigua ndĩ mwega nĩ na ndirĩ mwagĩrĩru na ndirĩ na indo icio nyingĩ atĩ njugage atĩ prophet Peter nĩ wĩkaga maũndũ marĩa mega niĩ tarĩ ira kanitha-inĩ wakora mũcirika ũkamũrora ũguo nĩ mararĩra nĩ aracaya na ndakũria atĩrĩ gũcenjeria mũtu ũrĩa ũngĩ milioni 10 karanja wanyita no he mũndũ ciringi kana rĩmwe riumanĩte na kĩrathimo kĩa Ngai na mũtũrĩre wake ũcenjie agarũrũke na acenjie wanyita rĩu gakora cirika ũkaigua mũndũ akwĩra atĩ ũi ndirĩ kina gĩa kũrĩa ndirĩ na atĩa no ira in fact ndaheanire mbeca nyingĩ mũno kĩgongona-inĩ akwĩnyĩ ndũkĩ itarĩ nginya fair rĩu kona haha rĩ ona bata kũmũhe ngiri cigana igĩrĩ angĩ nĩ agũthiĩ hau agũre matharũ na nyanya endie gathoko-inĩ no mũndũ no mũcenjeria mũtũrĩre no acenjia mũtũrĩre wa mũndũ ũcio then there was this kind of kwĩ mũcirika ũrokĩra njĩra atĩrĩ tamaka no mũtheri wa njĩra atĩrĩ ndĩmũrie bana warire ngũkũ rĩrĩa mũico ta njĩra akĩnjĩra atĩ mwaka mũgima ndarĩ arĩa ngũkũ ni ucoka maandiko-inĩ mũhunjĩrie ũrĩa ngũkũ ĩgoka roho ya kuku ingia ndari rikasata watu warete makuku ripo mweri nĩ warĩa ngũkũ yiganĩra Ngai nĩoka ndaigua kĩũndũ ndona atĩ gwakara njũka ngarĩa ngũkũ ngarĩa kĩ ona ingĩ hakuhĩ tũkwetha iremire ndaigua ndaringwo nĩ tha gĩko gĩa tha ndaingĩra mũko ndĩramũrwo kũrĩa ngũkũ na mũtu wa ngano na maguta ndĩramũhe
thiĩ ũrĩa ũkona ũrarĩ ũkĩina ona ararĩ ũkĩhũra ndore Ngai nĩ ekũgocwo umenye ndore we kiuma nĩ gũkũrathimithia ndore kiuma ĩriumaga rĩtwa Kasara nĩ kuga pokea upako ndungata ya Ngai nĩguo ataũra thiomi no nä kä ngwä re atä rä rä å guo rä there is no nä gå tä kä ndå kä ngenagia må huro å yå wariå na we nä twaragi nawe hatå kå iga atä rä rä ta må thiä te må kona må ndå å rairagä rwo mandaraurä rwo atä rä u Christmas ä no kwä na andå makarä a thigå kå nä tondå wa niä nawe atä arä angä magä kena kå rä a kå ngä guothe kwä na andå makarä a thigå kå kwa gå karä o må tu na nä kä ona hingo ciothe twathi kå hingå ra nyå mba ä kä tå mahe mä tu hwainä å cio wothe å recia andå acio mararaga magä ka atä a makä gocaga rä u ona Ngai aigua må ndå å cio agä thuria rä ukikena muno igerathi wa ndungata ĩno karathima gwĩna ngari nene imani no acenjeria mundu muturire ona mundu ucio ri at least atiriri undu mwe uguo turiga atiriri atiri atigane bita ima kou gutingia no ararĩo kou ima kwetukira ntondu wa gwitikira Ngai akuhuthire mundu ngi agakena nguri atiri Ngai akagukuhuthira hindi ingi niki Ngai no ngina kwiyokere ndekuria atiri karanje Ngai ndamba tari uri kuri nienda kwaria horo wa hunjia muno tondu muhunjia no nyita ahunjia taru kuri mabangite maundu athie ringi vacation ni wega no ngithi vacation ndirauga ndugathie Dubai ndirauga ndugathie Mombasa ndirauga ndugathie Masai Mara no mbere consider mushirika ucio wa ku kanitha utari kindu giaku ona kondu kamahe kindu kinene mahe kamutu kangi makaruga ngima ngwata kubariki manyita ona to muhunjia tu ona be rathimitwo ni Ngai nduka papa ithu tugatiriri ni tukona program na we ni wetagwo adapt one family for Christmas atuge ni kuri family imwe ikaria thigũkũ nĩ tondũ wakwa tondũ ona ũngĩũka mahe ngiri ĩmwe rĩ prophet mũtu wa ngano rĩ tuge nĩ 250 maguto mahe 250 macio nĩ 500 ucoke umathondekere gĩtoero kĩa 500 andũ acio othe matiarĩa thigũkũ waruga thuku ega karati ona kanyama ka 200 mane marĩa no makagatha Ngai nĩ tondũ wa na Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩririkano rĩ it will be accounted nĩ gũkonekana kwĩ hĩndĩ ĩmwe wekire wega wanyita maũndũ marĩa mũndũ ekaga nĩ is recorded nĩ maikwo thĩinĩ wa account ya Ngai gwakora Ngai nĩ akakũrĩhĩria na wega tondu wega ndũngĩrĩhĩrio na ũguo no ithuĩ twendaga atĩ ũrenda gũthiĩ gũtica gĩcagi kĩgima kĩone nĩ waingĩra rĩu andũ acio mangĩticĩka korwo no mahe gĩa kũrĩa mekire kaũndũ mũthĩni ũcio wĩ itũra rĩanyu imagine ona wĩka shopping ya Christmas ũgakua mĩtu ĩrĩ tondũ we nĩ wĩ itũra rĩanyu nĩ mũndũ ũrĩa wĩna ũkĩa ũgakua mĩtu ĩrĩ uge atĩrĩ ĩno rĩ nagĩthiaga kwendia guoya rĩ ĩno nĩ ya nyina wa Maina ĩno ndigatwa ona wĩkĩre karatathi kando wakinya indo kwanyu rĩ uge atĩrĩ na ndĩrenda gũthiĩ gũcera kwa nyina wa ng'ania mucerere nike mundu ukene ni tondu waku na Ngai ni agukurathima ukoraga nundu wa iciko ta icio ri ona wera-ini kuria murokirwo mugithiagirwo ri Ngai akarugamia kihoto tondu ona thiini wa mwikiro waku wa maundu ni wateithia mundu Ngai egukuneana niki na angikuneana baraka itadumu wanyita eni ni tuthie ku impressaga o andu atiria twi magongona-ini ukona mundu gicagi kigima urathie kuruta wira kuria kanitha-ini munene we ni we ciari ndi no neighbor waku ena thina muteithie msaidie ima mandiko mariga wakorwo na ngũ igĩrĩ ũheane ĩmwe twatie ta rĩu ona kũrĩ andũ matarĩ nginya ngũ cia kwĩhumba you know thiĩ rute ngũ icio ciĩ wardrobe bado cionage utagĩcicio he mũndũ people living people nekerere ogakua andu makoiga tiga ni ng'ania ni ndingĩrĩ ũguo hana tiga ni ng'ania ni ndingĩkinyĩte ũguo hana ũguo etha mũndũ ũngĩhota gũ sponsor thomithie etha mũndũ ũngĩhota kũhe irio muhe irio na akorwo ndwĩ na andũ ta acio nĩ tũrakwĩra nyitanĩra ithuĩ Christmas ĩno let's go and feed people andũ magĩe na irio na tũmatwarĩre irio na marĩe Christmas nĩ tondũ waku tondũ Ngai ekuo rĩu karanja rĩ nĩ kũrĩ andũ marathimetwo ta rĩu their loyal families tũĩ ciganona makuĩte manyita makuĩte indo icio ikaholdwo kaigua billions of money cia account-inĩ ikaholdwo nĩ kũngĩ nĩ Ngai ũnyitaga indo icio tondũ ndakũhete ciaku Mungu akikubariki ngũgĩ ndakũrathima kĩrathimo gĩaku wĩike ti gĩaku akũrathima nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo kwĩ mũndũ ũngĩ wanyita harĩa ũngĩhota gũteithia rĩ teithia tondũ Ngai nĩakũhete mbeca no kũrĩ andũ nginya matwe nginya mbembe ciria mena cio bengi ena bangi ta 8 no ndagenda gũteithia mũthĩni wanyita ncere cia neighbor itithomaga wenda ũtire ũgĩtwo mbazu ũkĩganagwo you will not Ngai amatu tondũ Ngai wa kĩhoto ukoraga andũ acio nĩ manyitwo nĩ mĩrimũ mĩũru mũno mbeca icio tondũ Ngai akũhete ũcirutithie wĩra ũngĩ rĩ wa gũcirutithia rĩ India
ingata mũrimũ na kũingata ingata mũrimũ na gũteithia mũndũ wĩna thĩna ũteithie mũndũ wĩna thĩna tondũ twĩ mambũra-inĩ ma Christmas rĩ be a blessing to someone ni hau no ngũcoka ũrĩa Ngũgĩ wa Karanja hau no ngũcoka be a blessing to someone ndũkarĩe wĩike reke ũgĩthebia nake mũndũ ũngĩ athebe ni na Ngai nĩ ũkũrathima that is an investment na tũtirakwĩra ũheane ciothe kĩrĩa ũngĩhota tũtiga atĩ ndũgaikare wega amba ũrĩ ũhũne nĩ tondũ wĩragwo atĩrĩ amba enda mũndũ ũrĩa ũngĩtũra wĩyendete amba wĩyende na tondũ Ngai nĩ akũrathimĩte na kĩndũ extra rĩ rĩu ririkana ũcio ũngĩ ũririkane ũcio ũngĩ ĩna tũramera magatũhe mĩtu tukariganĩrwo mĩtu adapt one family for Christmas mweri cigana kuma mweri 2021 na 22 we choose a date twambĩrĩrie nĩgetha tũingĩre macinani kũheana mwambĩrĩrie kwĩbanga twenda tũngĩeta family 300 rĩ no tũkorwo Ngai atũrathimĩte ũguo weko Ngai nĩ akũrathimĩte ũmenya hĩndĩ ĩngĩ twaringire ngiri 1000 by the way hey na kwarĩra andũ aingĩ na ndĩrakũra kĩo rĩngĩ nĩ kĩa Ngai Karanja nĩ Ngai ũrĩa Mwathani ambĩtie nĩ asapotaga nĩguo nĩ ũkũmenya andũ mainũkirie mĩtu mathiaga magĩthekaga matietĩkagia Ngai arogatu reke ngwĩre okorwo kũrĩ mũtu ti kĩndũ kĩnene no kwĩ mũndũ ũngĩ rĩ ngũrũndi very true andũ acio nona nginya magakũrathimithia magakũhera ũtũre mĩaka mĩingĩ na Ngai akũrĩra mbato nĩ marakũhoera when you become a blessing to someone mũndũ ũcio nathiaga gũthaithĩra Ngai nĩguo no anyita rĩu I urge people na nĩ ngũmaringĩrĩria mũno na ndĩmatindĩkĩrĩrie mũno matuike kĩrathimo tondũ nĩ mweri wa December na nĩ mweri wa mũrathime rĩ tuika kĩrathimo he mũndũ twathi gũkũngũĩra birthday ya Jesu ningĩ tuthi ũkĩnine na irio gĩthebeaga ũkĩnyuaga imagine ũkĩnyua kĩJD kĩa 50,000 nĩ mba wakwa gĩkuaga nĩ ng'aragu Black Label ngona nĩ ciũĩ kwa kũmenya ndiki ngĩonaga advert ngina TV gwakwa who am I to judge Rangwĩre kaũndũ ndoya ciringi magwa December salvation ndũhoya January andũ aingĩ ũhoro ũcio rĩu wĩ kĩgeranio-inĩ rĩu Jesu amba akanyitwo akaigwo hau magakorwo ka January ona ndaiguire makiuga nĩ tũingĩra mweri wa ikeno nĩ ikeno na rana mweri witũ mwezi wetu bagandĩka mwarimu wa mathi December stafika December rĩu andũ aingĩ bara bathi gũtica mwarimu wa mathi rĩu ĩyo nĩyo soroga arimũ a mathabu mũmenye kwĩna andũ maroka mathematician nĩ maroka gũticwo ndĩrakora nginya tũraburu twa gĩcagi tondũ niĩ ngĩthiaga kambĩrĩ kũihũragwo nginya ũrĩa ararĩ na dead stock mendagia mũno rĩu ndona nginya ahonoku niĩ gwakwa ndĩogagĩra cirika January ona nĩ moĩ ndĩmera rĩu twaingĩra reke tũhonoke rĩngĩ tituhonoke twaingĩra first tukwerũhia orera twaingĩra first hand of January nginya mapastor othe ona nioho tuturagia maru Mwathani Jesu nĩtũgakore tũrĩ hia tharia rĩtwa rĩakwa ibuku rĩrĩa gĩkuũ rĩandĩke ibuku rĩrĩa muoyo kuma mũthĩ ndatiga mawaganu na maiya njerũ ĩrĩa kĩrĩkanĩro nĩ kĩũmbe kĩerũ rwanyita tondũ nginya wĩturanĩra nĩgetha metĩkĩre kuga no nginya bandiko inasema nĩ tũkwĩcokeria andũ acio rĩu ndũngiuga atĩ we wĩ mũthingu tondũ akora nĩ matobokire mehia-inĩ rĩ ona ũkĩrĩ o mwĩhia makĩrĩ andaiyo umbrella ũguo ndĩmũgithagio na ningĩ honokagĩrwo hau ĩni ti atĩ nĩ mũthingu mũno aca ũkĩrire nĩ maitho nĩ monire no mũgĩkena December nĩ mũnyihanyihia ikeno mũkũmenwo mũno rĩu nĩ ndambia gũthondeka thũ kwa maiga marĩa kenai andũ a Ngai maica no maya rĩu salvation ĩkorwo ĩ haraihu andũ aingĩ makorwo mararĩtie mũno ona matirenda rĩu atumia nginya kũrĩa gĩcagi maiga no wathakana ningwa banyite Jesu ndĩmũige thĩ ndĩmũige kando twambe tuonane nawe twambe tũrũe njoke ndĩmwerere tondũ you take Jesus casual Jesu tia kũmuoya ũguo andũ moyaga Ngai salvation wakĩiga thĩ rĩ ũguo ndũrĩ na mũthingi don't have a foundation rĩu rĩ nona rĩu andũ taya rĩu gakora mainũka Christmas tondũ gũkũ andũ nĩ macemanirie brother ũyũ umire Mũrang'a ũyũ umire na Kenyĩrĩ ũyũ umire Nairobi rĩu nĩ kũrĩ mĩciĩ kĩrugaga mĩratina nona rĩu ta rĩu agwa bitha nĩ aroho rĩu ona nĩ akwamba roho ũcio agakĩamba gakĩeri tondũ bitha ndarĩ haraihu agamba akĩgũtha ngirathi igĩrĩ kũnyua nĩ ona mataragĩrio nĩ andũ makĩrwo atĩrĩrĩ no mataragĩrio makĩrwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ Jesu rĩ etuire kĩ
akirwo ihi ni twithe ngano riu ndakirutire mugate akirwo ni urite ngano riu ukonywe Jesu riu Jesu akamuria tabara kia beste yakwa pastor rari muri murata kwa mwega muno ni muhunjia riu brother ake ri ni ari angari muhonoku angagicoka gitikana na salvation riu nona riu mamu one tari mamu wanyu marika ma miaka 60 riu ri atheketie muno mathie ri riu andu mena mizinga mamu wake akiheo ngwarana ni kunyua wagaceri ewe ni kumenyua ndo riu ndi muhonoku wa gitambaya ndoi ngwarana riu akirwo ni gacoda na gaka kangi ndamenya akijua gagithi kurikirira ri wana ucio mutu urande ndeirwo ni mutu akirwa mini ni Joy Wanjua ni nduhoyo ro ithi ndikonde MC wa magongona riu ri magongona hingo ciothe ri hingo ciothe twarikia service ino yothe irikagirira ri riu ikorwo hena njohi uma nyumba ri riu ni hindi andu mathia na kuu na thutha na ari angi atumia makona na tucuba uguo twagwikira maratina twi na mutumia ungi ndonete na nguo ndaigua njite kangwarana uguo na haho kianda na ngamuria atiri ndi aramenya ndi ndu iyo aronda mwariria ronda muyo report Raika ekonyua rotou bination ni kigeno ni ya mwana ndiri mukamuhunyuku karaja ni as long as I'll be coming to this page need be very sincere need go kahano hinga ona page yako na TikTok na kuria tukuthia kuhunjia ni ngoro njaragia matondu ni agatura kwa Ngai gwiko ndire tukuhunjia Murang'a wa Murang'a eno yanyu kiheana kiugo mangeana kiugo ngiheana kiugo yari house opening ngihunjia otogo indo ikoro hithetwo na hau riu ni aria muhunjia ndakiria na andu ndarianagira na andu atwaragwo handu uguo na hau uguo ingi ndarikia kuria ri kwari kindu ta thinacara-ini uguo gwituika muhunjia ni athie riu indo ni irutwo na nja makiriti makiambia kuigwo tondu kwari na hema twiga turahigura kiugo kia nyumba ri ru kindu ya gatatu ri hana na akurino aya akurino ri ona ngihunjia marauga yeme ni mareka uguo ndugona ni marani back nona na mena ile bantheru mono ndari kenda magithirie ngimara arogocwo murwa Ngai arone ne haraine ro haleluya sai ani ya Ngai dikere ndakiru na kwa kureto kiriti kindu ta thate kindu no ru maroya shufa riu hani ndaikarite ri ndigukiuma uramboga thiruka thutha wa nyumba uguo ndonire kiamana ici ndago cia mana moriru akurinu aria twari nao haha ri ni ndakorie mena cio aigite haha igiri ngimoria ari ithe witu kamuranyu eyo ne nyuagwo ekwa kunyuo niki ne nyuagwo kai njohete kiremba kanua riu ri igukia kunyuo niki mutungatiri ndutigana na andu wakora andu ndamakire ndutigana na ithui riu maigoiga atiriri kai njohete kiremba kanua ena igire ana munane aranyua na meithete na hau eigire gacuko no ni ndamamenyaga ne tondu kimageithirie ri igire kiremba ikigirwo gacuko guo hihi ngĩona ũrĩa arakunda ũũ tikwiruta areruta ũrakunda ũguo na ndĩrarĩo niĩ ndamakire nĩ ndamoririe ngimene ngũmũria ngũmũconorithĩria wa nduma-inĩ mwĩirĩte kamũranyu ĩno njĩra mũtungatĩri nĩ nyua githĩ ndĩreirwo nyuo tigana na andũ karamũhorokio we andũ maũndũ marĩa maragerera rĩ ta tigana na andũ ta mũkũrire ũngĩ mũrata wakwa athiaga kĩrabu tondũ arenda kũmĩnyua ĩ njohi rĩ akiuga Ngai no aheire hinya wa kũmĩbatithia rĩu nĩ ndamĩbatithia rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru we ndirakũnyua wĩ njohi wĩ maĩ rĩu nĩkũmũrĩa akĩmĩbatithia rĩu nĩ maĩ ti maĩ nĩ atia mahendi ikĩrĩ na igũkĩmũrĩa kĩrĩ njohi yes ona ũngĩmĩgarũra reke ngwĩre karanja ithe tutiana gĩathĩ kanitha-inĩ gĩathĩ kagĩathĩ ni gwakwa nĩ ndiheanaga raibena mũheanaga kĩ waini waini ĩrĩa ĩtagwo fine wine
Mbona kuda na ikombe gukundithio guo ndirakwira atiri Karanja ukareka ngakuya uhoro wa he uhoro to ni ndikire waku ndwacoke guthinia na kundia mutwe riu ri thie ngiheana giathi ri na Ikuru ri ndinde maya giathi na Cirika ni ega muno akwa ni wananipenda to twi social muno na Cirika akwa ni ndiria hunjara maraihagiria ng'ombe tondu wi muriithi wagire unungeta muriithi ngino kanuga bibi cia mburi tondu nora hata kiugo nora ikara nacio riu nigetha umenye mathina ma ng'ondu ciaku ri ingiana nao no ndwagikome nao ndukamari twajita ndamahena kombe kaigana ugiathi that was 2015 gakombe kanini kagiathi kaigana ugwa kwena iyo riu ri ndamahe giathi na mugate wa giathi kia muthani ni ndirugagira ngagaragaria migate ya ndawa itari ya kuibia ngano ngathithia ngano gacoka ngagaragaria mugate icio tiriaga karia muri agathuriki riu ngano iyo okay I have no problem with that riu ndamahe na gaka ri umwe wari mutumia hau very close to me murata wakwa akijira atiri na kanyamu gaka gakombe kurahena ni kanini irathirira kanwa ndiraginya mumero ngimuri ndirakwerewa akijira haria gatigara ri no jikire kanini ngimuri ni theria ni akaritha-ini takiri mundu ukumenya uri ndamurora ngona atiri ndirenda waidi ngimurero ni kumuria tondu ndi mihoeire of course ni ina alcohol ngikimara riu no geteria Cirika magithie tondu riu ndakikuhe makionaga ri nimekurigwo kawe special na njire hana atia riu ndamwikirira haria gakombe akijira ati tia ukinya nuthu ihuria ndenda kunywa Jesu nyotoke ndenda tondu kuria kana gari manyuire ndenda kunyotoka Jesu ni nina ndeboda wake ndugabite na kigara kwa igara mundu anyuithio Jesu anyotoke utake muwe warugama nake atia asa ria nyotoke murethi mwenzako tiga kunengera kanyamu kanini ndengera kindu kunyotoka ororani nie ngimwikirira ngiona matu marera ngimutainuka gwaku tainuka gwaku tondu ni ambia gufuguga ni he maundu ararangia hau ni murire nyamu inuka riu ri nina kono njuri ngera tukanengerwo mucuba mo ukanywa Jesu ukanyotoka wi kanitha ukanyotoka wega ndokuga thiri ciaku aca nike nyotoke Jesu njohi nyotoke ndakugeithia riu ri nena kurehe ate agakuniginĩria kanyamu haha ugu ati ni thakame ya Jesu ndiranyua mehare thakame ndukinyuire muno nawe mundu hewa kuringana mehia make ta wakwa ni maingi muno ndirabatara cuba igiri ke mundu anyue gicuba we riu ri na riu ngitwita uguo kanitha gwaku ni tuguka muke munyu turi thomaga ku gutire ndikumwena mucuba oro sande nganengerwo cuba ciakwa igiri ngaikara haria thutha we bata ndi umihoere bata ndi umihoere umitue thakame ya Jesu riu nganyua thakame ndina hinya thakame ndakugeithia riu wi hena eri me haria makijana ni mamutungatirwo gakombe kau na nerehia ngati njo nyumbaga ikombe kijira uragurita tutu riwe hari tungitunena nene yes and that's what I did ngithie ngethakane na ruga kombe kena tumakaita twiri uguo ndamahe mugate wa mwathani na giathi kiu kia dife iyo na mugate ri riu ngona maroho mao ni marakenda muno ni maraina wega riu matiraina muno uguo kaigwa ni ario nake ni arirwo majua makajia gutheka mathekire riu ri eno enge gitigaraga thiaku ndie kure thiaga tabicirio na tondu ukiriona ndicirege uri ukuhariirie ri agagikunda na ko mutungate-ini wa mukunda ri agikunda ni nyuagwo akinyua thakame wega ndi gukuya kunyua thakame wega nikinekirio hau na ni mwathani wanyita riu nukunyua ni muharirie wa giathi riu tondu tani gwako ni riharagiriria ri ni kukinengera Cirika mathina giathi we ni ukuminyua ura nika ndwe mutume
Njogo nĩ atungatĩri tondũ nĩ ya gĩathĩ kĩa Mwathani kĩrĩa ya kĩgongona rĩu tondũ rĩu kũrĩ makĩigaga no nĩ aingĩ nĩ kwereria maheranagia nĩo manjuaga ĩndĩ ndũgũkinywa tũkakirathi rĩu tondũ we nĩwe mũnene wao rĩ nĩgũkinywa na kau maranyua nawe ndũkinywa na kirathi kana we nĩrabatara thakame na batara nyingĩ hote gũsupply ona fatha kwanyu rĩ tondũ andũ nĩmetua nĩo brother cia Jesu gikombe kĩrĩa aheana nduna gikombe kĩrĩa nĩ kĩnene ona in fact gwitũ rĩ aigaga kei mũnywa agacoka kanyua arĩa wiki augaga aheanaga gwitũ nĩ mũtobokagĩre mũtobokagia gwa Catholic ndathia rona ikorata asa gutira tofokio mũndũ atofokagĩria especially mũndũ wĩtĩkagĩrio mũndũ agĩka ũhiki rĩu nĩguo akundagio wakundio na gĩkombe no most of the time aigaga kei mũnywa agacoka akanyua rĩu inyuĩ mũheo mũgate tu ndũkũnyua niĩ mũtungatĩri wa mũrata wakwa mũno indo ndiarĩ pastor baidi mwega mũno na Ngai amũtũrĩndi kũmũgata wako ndamũrege nĩkĩo nyua na ikombe kĩu kĩrĩa kanjĩra gĩkĩ nĩ kĩega mũno gĩkĩ na nĩkĩo ona tanjĩra nĩ agĩthiĩ kanitha ta inya mũthenya ũmwe na nĩkĩo njugaga atĩrĩ ona guoka rĩfi kanitha gwako ti akũmakua na ũritũ tondũ no kona ũrĩa ũrahunjia harĩa mbere ĩmwe wao we rĩgithio na ndũrĩ mũrĩu ndũnyuire ndibei ona kona as long as it have alcohol in it ti njohi anyita nĩ njohi nĩ gũkũria hena mũtumia ũgĩtagwo Suzu Phyllis anjĩrire arĩire gĩathĩ akĩigua nĩambia kwaria maũndũ aterĩga kwaria nĩkĩongoria njohi kiuga ndakanyua rĩngĩ ndibei nĩ ũkuga agire kũheo na gĩthimi tondũ ũranyua nĩgetha atĩ ũrĩo rĩ ũranyua nĩgetha as a remembrance ĩkĩririkana ndwanyita atĩ nĩ mwĩrĩ wa Kristo tondũ ũyũ no mũgate no hau Jesu nĩ atwĩkĩrire into temptation ti kũmũta ndĩramũruta mahĩtia no agĩtuire ũyũ nĩkĩ na gwakĩrĩ maĩ kĩgaba gĩakiugire maĩ no rĩu nĩ wagĩtuire mũtikire kĩ andũ makĩnyue rĩu rĩ niĩ ndikuwa manyue tondũ ona rĩu nĩ kũhũria hĩndĩ maranyuĩte iratu ũroigĩte ona tarĩu na kũrĩa marairio kwĩna maranyua thaa ici na ndĩramathaithĩra Ngai matige njohi no nĩkĩrĩ mathĩna mayo ndũ wanyua rĩu ũgĩthũkia maũndũ maingĩ mũno rĩu gũkiumĩte maũndũ maingĩ especially we Africans tũtiĩ gwĩthimĩra Africans tũrĩ ya kĩndũ nyama wagũra kilo 2 ũkũrĩa yothe wagũra macuka mabagara merĩ ũkarĩa mothe ũtukũ ũmwe tũtita athũngũri kwanjua ngirathi igĩrĩ ũranyua igĩrĩ arata aingĩ akwa ona arũra nĩ manjĩra makanja niĩ mũtungatĩri nĩ ngundaga tũkirathi twĩrĩ twagũthĩa irio mwanjĩrĩria niĩ njikaraga thĩ ndauma wĩra njambaga gũikara thĩ nyue njoke rĩhote kũhoya igũrũ rĩkahote kũhingũka rĩu akanjĩra ndiona ndĩ mang'a nĩguo njiguaga ta Mwathani tũraria na breakthrough rĩu mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩka rĩ to mũthaithĩire Ngai no mũthaithĩire Ngai I don't judge myself I don't judge tondũ ngereire mehia-inĩ maingĩ mũno ngagera mathĩna macio maingĩ ma salvation gũkorwo nĩ ũratuba gũkũ hienta so me I don't judge myself Jesu arora tũbone akenire agĩkeno arĩ thĩinĩ wa roho akĩra ithe nĩ ndacokia ngatho nĩ kũgũria rĩrĩa njĩra ya thikĩrĩrie atĩ Jesu arora tũmone akenire thĩinĩ wa roho akĩra ithe nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ aya nĩ kũguũrĩria andũ aya njĩra ya inyuĩ nĩ tũramũguũrĩria ũhoro wa ma tũramũguũrĩria ũhoro ũrĩa matiramũrĩhia raika mũikare mũrĩ andũ ogĩ na mũgĩtigagĩra mehia tondũ Kristo arauga no nginya tũthere tondũ nake nĩ mũtheru na mwagũthera nĩ mũkuona rũkũngũ nĩ gũkũgĩa na thĩna nĩ tondũ andũ arĩa mataraikara ũrĩa Ngai arenda laika rĩu mũkĩharĩria Christmas mwĩmenyere mũno especially tũrathiĩ ambie kwĩharĩria nĩgetha rũmie ũhonokio waku na wĩ Christmas be a good person nĩ njĩtĩkĩtie rĩrĩ kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩo akagetha wĩ ũhandaga ciĩko njega no cio ũkagetha wĩ ũhandaga maũndũ nĩ ũnanjugaga atĩrĩrĩ this is my theory as long as I want to go to heaven nĩkethondeke heaven yakwa gũkũ ko tangĩreka andũ moige tiga nĩ Peter ndingĩrĩ hau nĩguo nĩ ma na nĩ ndĩragoca Ngai tondũ rĩrĩ Ngai no agĩtũrathi there is no way na nĩ ndĩrakũria karanja mũthenya ũngĩ gũtirĩ ngũngĩrutungatĩra Ngai no mũrute wĩra ũguo acoke akũneane nĩ wanyita gũtirĩ hingo ngĩruta wĩra ũcio wa Ngai acoke akũneane nĩ wanyita ũguo niĩ nĩ njũĩ watungata Ngai na waruta wĩra ũcio mwega na wateithia thĩni na warũgama nao God will bless you irathimo gĩgũkĩoneka no nginya so ona ebanga kũhutia mũndũ ũmwe thigũkũ ĩno panga kuguza mtu teithia mũndũ ũmwe ona teithia andũ anyu na nĩ wĩgona gũteithia andũ
wanyu na ikotiega tondu ona andu itu tiega saidia watu wenu ndoiga atiri ke undu moiga atiri ati irathimo iria Ngai akoragwo atuhete ri na tuhete nigetha citu mandiko moigaga atiri nigetha nani kuhunjirie ri ati nda Jesu Kristo akorire Petero amera maringie neti kuria kuriku matiategire o thamaki ciao metire nginya neighbors moke macie hamwe nao sometimes Ngai ni atuheaga irathimo nyingi tigetha tuikare nacio twiyumbire tuhunirire nigetha tuhutie miture ya andu aria angi tucenjie miture ya andu aria angi tuhutie miture ya andu aria angi na ndugikorwo wehutagia miture ya andu aria angi nake Ngai agutigia uguo Ngai ti mwaganu maciro GP ni rega kuga uguo Ngai ti ndurika ti mwaganu no nginya akurihe na ningire ona ungikiwa utikiri Ngai thiniki no mihande mboco kurehere waru aca kira mundu ahanda no kio akagetha ni ma true very true na nä njätäkätie Ngai nä egåtwambara nä egåtårathima na I believe na ndä na wĩtĩkio Ngai Karanja ndũngĩtũrakagira andũ nyũmba Ngai nä egũkũhe mbeca nĩ gwaka yaku ni matamaka rũci nĩ ngũhoya ngera Ngai atĩrĩ Ngai nini njũĩ ndingĩtũra tũrutaga wĩra ũyũ wa gũteithia andũ tũkamakĩra manyũmba nawe Mwathani wage gũtũhe gwitũ Ngai no ũrĩtũhe gwitũ ihinda rĩaku rĩakinya no ũrĩtũma maũndũ mothe matuĩke ma gũthakara reke ngwĩre Karanja na nä ndagwire ä nä yo kanitha ndä hunjagia tondå nä matåä ndä kanitha ngä hunjagia online makä ria eno ta rä u rä the Bible says when the light time come he'll make things happen inda rä a Ngai riakä ratå maå ndå magä rä sometimes nä tå thiaga tå geka tå kenda manjira mahiå no inda rä a Ngai tarä kinyo ona å ngä tå ra kä rä ba-inä ona å ngä akwo maguta inda rä a Ngai tarä kinyo rä a gå kå rathima rä tingä ka atä a tingä kinyanä ra iyo ngä ingä ra like 3 days ngä ingä ra TikTok nä hunjagia TikTok muno na nä njaragia muno na andå nä makwendete even my followers nä mangeithia Karanja ndaciamukira you see ngoda kwira andå horo wa don't compromise ndũgatukanie Ngai ndũgama na mũrũgamo ũmwe ndĩ na crusade makũrũ ndĩrenda gwĩka kuma mweri 10 so nĩ ngoretwo ngĩra andũ horo ũcio wa crusade ĩyo gĩtĩ gĩakwa gĩ thĩ mũno nĩ gĩtĩ kĩaretha gĩ thĩ mũno gĩtĩ kĩaretha gĩkorwo gĩ thĩ mũno gĩtirĩ igũrũ mũno so ũngĩthira hau life rĩ na no ndũgũ gĩthondeketwo rĩ ndũngĩhota gũthira mathaa maingĩ nĩ ũkũnoga mũno mũgongo ngĩthama hau ngĩthiĩ bedroom ndekagĩra TikTok yakwa rĩrĩ ngaikarĩra ũrĩrĩ ngaigaring'ara hau ngĩigua Ngai akĩnjĩra nderitwo thikũ ta ithatũ Ngai nĩ ekũndona nĩ ekũndathima Karanja niĩ ngĩhunjia hau rĩ ndarĩkia kũhunjia rĩ nĩ njĩtagia sadaka by the way mera ndathima ina indo iria igera cia mbere ya Haruni ngĩ mbarathi ndĩngĩkĩohe kĩgetha ngano nĩ mandathimaga mũndũ arĩagĩra mũndũ ũrĩa ararĩmĩra they really bless me haya mwarĩ ũmwe itekũmweta nje ndikamũgwete rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngiuga atĩ no ngĩngũrĩra gĩtĩ na metha kiuga I'll buy na tondũ TikTok nĩ mũndũ enjoyaga o rĩmwe rĩ I just take lightly kana ũrĩa matũ enjoyaga mandarĩkia life akĩnjĩra atĩrĩ akĩingĩra inbox ngĩmwarĩria gĩtĩ kĩrĩa arangũrĩire magĩa kũikarĩra mani ndĩramaka ndĩrainaina rĩu wĩna kĩo metha magathirũkwo ngera Ngai ũribasaka ya tarababushenda raka ya ibosante ta kĩaruto kwa hinya gũgĩgakuoya na igũrũ ũguo na kĩra gũikara gũgĩakũmacanji mandĩigua wega thĩinĩ wa roho rĩu Jesu aratũma nĩ akenire rĩu akwaga gũkena nĩkĩo nake acio ũrĩa ndĩrathiũrũrũka gĩtĩ kĩa mbeca nyingĩ niĩ ndĩrona Ngai mwega na metha wanyita gĩtĩ cikaragĩrwo ofici ici cia rĩu ũrathiũrũka hau citagwo VVVI citagwo VIP gĩtĩ kĩega ũguo wenda kũng'ara kĩrawĩka masaji cine kĩona ndindo na gĩtakĩo rĩu gĩ gwakwa ndiamba gũthirũka ũguo narĩ kaithano mbere ya njambĩtie ibanda kahinya gũkongera ngarandi mbũcala bahandi Ngai nĩ ũkarathima gabita gaitũ rĩ gathire ndakuoneire kwa Ngũgĩ no ũrĩa mũheanaga na Ngũgĩ wĩ ndungata ya Ngai nima ndamũrathimithia ngiuga Ngai arorathima mũtumia ũcio tũkũruta mbeca icio agakũrĩa indo ta icio rĩ no na ti na ndakũĩ anyoneire gũkũ anjĩra been watching with Ngũgĩ wa Karanja tũrĩa mũheana nĩ itũkenagia mũno rĩu nona aratuĩka kĩrathimo kũrĩ ndiĩ na ningĩ tũrĩa Ngai atũraga muoyo Ngai wa Ibrahim Isaka na Jakubu ũrotũngia mũnyaka nĩ Ngai nĩkĩ gĩgũtũma ũkĩmũkũmĩra cianangi na itono na ndahi na mĩrimũ ya ngoro ũgĩkũmaragia mũingĩ mũno ndararĩki
Thuthi. Gwathimũra kana kũharwo Boe. itikana kuhereria mũndũ Nogo cia kĩro cia ũkora. Magi mabora. Atikana gũkuhĩrĩria. Ũgĩkĩmũkombera cia rangi onake arĩ harĩa ndwete ndikĩrĩ kũrĩkĩra arĩkia akĩanjia kũrĩra mama tũragĩa tũramũnda ngũrĩa tũmũthĩ rũciũ ngĩona thimũ yake akĩnjĩra can I talk to you akĩhũra ambiri no kũrĩra ararĩra thimũ karathimũ ikandĩka kũragire thinda ndũkareke mangũrwo nĩ mũraika wa ũru Ngai ndagũthaitha Gentilia. Ndungata ya Ngai Ngai arokũrwo wewe wa ma ndungata mawe wa ma no wikara mbeca ndia gwikĩire irama my boss anjĩra eroraya ku arutaga wĩra anjĩre ararĩhirwo anga maita maigana ndanenda kũngwetera no ndamene kanyamũke kau gataragweta rĩ ũragũikĩirie ndĩmaikega rĩ we ndaranjikire kanyamũ kanini ngũkĩenderia ndĩki nĩ kondo nĩ kohe aranjĩre aramũkĩrire na kwĩna favors aramũkĩrire nĩ instant ndĩgwo na hinya rũ wa kũmwĩra rũ Gabasa ndĩramũrete ga kĩroho ndĩgwa nĩ ngũritũhio na niĩ ciugo Ndamũithe ndirakwĩrire nĩ ndĩrakwĩrĩte ndiendaga kuua maita merĩ niĩ njugaga rĩmwe rĩu ndĩ mũnabii Nĩ tondũ ndĩrakũhete ndiĩ ndingĩkũhoera atĩ ũndũ ũguo ndwĩke ndĩhoya mawa makagũthiĩ nĩkĩ Ngai wakwa ndatariĩ ũguo Ngai wakwa tu wa mũthemba ũcio aranjĩra nĩ ndetĩkia mabiũ ma ngina magũrũ maramũturaga arahonio nĩ ndĩrakwĩrĩte nĩ ndĩrakwĩrĩte kana ũrakwĩrĩte nĩ kathita nĩ niĩ aranjĩra we ndungata ya Ngai ndĩraigua wega Ngai rĩa kũririkanĩte niĩ ndirikanĩirwo haha ti page ĩngĩ haha nĩho ndirikanĩirwo aya maratũra haha ũyũ nĩwe nyina wa kĩgongona wa gũkũ na matindoraga ndiĩ ndingĩmanegenera nĩ mahoya ona tiga ũguo andũ aya rĩ ndeto cio niĩ ndingĩaria nyũmba icio ciothe mũraigua tũtete gwaka rĩ karĩa ithe ti aya ona fito gwa hano mũthĩ ndikoragwo atĩ nĩ kanitha wakwa Ngai akamũhũthĩra mũgatuĩka kĩrathimo kĩnene kanitha-inĩ gwakwa wa mbeca nyingĩ na maũndũ kũhetũkĩra andũ aya nguga ũru wao na nĩkĩo karanja nĩkĩgwĩra ndiĩ ndĩrakũrũra hano nyoneire Ngai ndatũire tana waerikana kuoyoya na iromo nĩgũgũthaitha Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirĩkanĩte ona hathiga atĩrĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Laika for determination master Laika clear ndirakwĩrĩte nĩ ndĩrakwĩrĩte kana nĩ ndĩrarindĩco Laika for Jesu nĩ tuge ũhoro rĩu gĩthaa nĩ gĩatũtegeria rĩu tigo kĩraroro haha Ngai aromũrathima na aromwĩka wega na thigũkũ ĩno mũgĩtũrore wega ona ithuĩ mũtiga ti kũreka tũrĩe thĩna ta rĩu ngũgĩ tũrarũgamire nake na rĩu he nyũmba arakaga ya mũthuri tagwo mũthitima onetio nĩ aninĩtwo nĩ njohi mũthitima rĩ andũ nĩ maregire kũmũcangĩra ndikamarugire nĩ ndũ mũthitima ngũcia rĩu andũ menya andũ aingĩ mũno ticangagĩra mũndũ wĩnyarirĩte wena ndũigua hĩndĩ mwana mũitangire atongani acokire kwa brother ĩrĩa yatigĩtwo nĩ amũiguire ũru nĩ tondũ nora ciake agĩthiria kĩrĩa kũrera na mori na mori so what I was saying nĩ wanenga nguga atĩrĩrĩ it is good na andũ nĩ mararũgamire nawe but some projects ndĩgĩkaba kwaria ma tondũ haha page ĩno tiũhinga mama ĩno ndungata onaga kũmwĩra ũũ kanyamũ karĩa mũrambwete tondũ gũkũ mũthuri ũcio ndanahotherwo
ithe turuta kira wina no nginya tumwake tukwa kumwakira niki riu mutangirwa mana ndungata eno ona December eno mugi atiriri reke nguge nake rira consolidation kana mutuhe mitu kana magituhe mitu no ithe tukena tukiora aria angi makiria imatukena ndiko satwana ugura mera shika ndecire mwako ni ndahoya ngai tuteithie riri tuthondeke nona tumihuko tumihuko akonyita uguo kandikwo Ngugi wa Karanja MCTV Merry Christmas Jesus loves you. That's a good vision. Tuthondekagirwo ku Nairobi. Okay. By the way, it's an idea. It's a good idea. Wewe na kingotore na ngai ni akurathimite. Ko ngai ni akurathimite, that is. Aikoro ngai ni akurathimite. Let us tumuonie wendo wa ngai tumere Jesus loves you. Jesus loves you. Niguo tugakandika Jesu ni akwendete. America. Mundu ucio tungimwikira mutu umwe hau. Yes. Wa ngima, wa ngano, maguta na kamucere na gacukari na gathabuni. Yes. Auga kamutu kamwe ka ngano. Ka ngano, ka ngima. Maguta kuruga kamucere gacukari gathabuni. By the way, that's a good shopping. A good shopping. Ni kauru anake ru kanyama ndagiaga manyita. It's a good idea. Ru wewe hau na ngai ni akurathimite. Riu kuma ugika budget yaku ike budget ya one family. Just do one for one family. One family tutirauga igiri. O imwe tunaikuga inya kurathimite ya kuhe miembe banori. No adapt family igiri ithatu inya ithano 10 kuringana na ngai guguteithia. No tuhe bando emwe no tuhe bando igiri ya mutu wa ngima ni kirigiri nakio. Na ndimera aiko ni kwenda gutuhe kindu personal ogone ta prophet. Tumira prophet giake no mwire kiu ni giaku. Kiu ni giaku exactly. Aiko ni kwenda kuhe kindu ni Ngugi wa Karanja wahe uga kiu ni giaku personal. Ino twendaga riri ino twenda gukwo twina riri tutikahuthira indo ciene na njira etagirire andikuga taru uga kiu ni kia Ngugi wa Karanja kiu ni gia kahari ni gia kahari iyo ni thiguko yaku ino ingi uga uguo nigetha tutuike transparent again undu mwe that ona twahe mitu iyo ri tumonagia tutiraheana na kundu maini ni monaga tukiheana na nigetha family icio nao magagituika ona we mundu agikuhe bado imwe ya mutu wa ngano kana wa ngima ri ona ndunaheana ndunakionania ni waheana ri ndu eguciria ni wari no ru tungi magituhe mitu no mone twaheana at least ni mona kwina transparency na gikori ngi kwina ndu ira matadautaga mundu mata mundu biu ri no turihire mutu no wholesale na wholesale urihe wari hari uge mutu uyu Karanja thiwe mitu ya thiwe hana yes we can do that no tugikora tukamiheana ukionaga na ni ukugwata kirathimo kiu so consider one family just one family na riu na mukirikane ndungata eno ndigakihutera nayo thiguku ni mekuhe matingi yakwe tondu riri ni muhunjia wa guku na bengi gwitane tondu ndetiri mutumia urangurire gite na metha ndirakwirire we na githe ndikwiraga avgirikireria ri Bora ajeria atiri atiri mtu jokaga tuka joke zaidi wita kwata excess ndia muratiriri na ndia mura wega na wega ti macakaya na haha tutira andu ahodo by the way ndumwirora gicunje kia ndingira baturagira ti ahodoku ndiguo ora manjitaga makandu ba akwa beta nginya irio ri ria nyakondo riu ri ndie thina na ndingihingika yura ngiru mundu ta makandingihingika na ndingigwa uru to the same person twakora na project ndio akora ni agusupport ona ora gusupport by ona ora mbere front line ni ndingihingika ona mangenu ona ingirwa ni ndingihingika tondu ngai ni atumite machue riu ndera mundu ucio atiriri na ndenda guthii kugurira kanyama ngai arokora kuri tubaru ni wega kuri tubaru ndirigite ngeigwa wega mwiri ndi murwaru ndukoretwo kiigwa wega no ni nguria he undu kwenda uthondekirwo tubaru kamburi gathondekagwo uguo gathondekwo keho gacoka no heo tu spinach uguo hau uguo kana ringi agachapo ka brown ngai rathima muthuri uyu ndakoma ciana ngi menenyi nyekiaria thangari tho cia muoyo wake iroharona cia thimure mwana atige kumuthenia auma wira ndera mundu ucio atiriri ndikanda ari aroga ndikunjira nigukwira ndiamura atiriri page ya Ngugi wa Karanja especially ni ndigukwira aciangi feed giakwa na Ngugi
90% ya andũ matũrũragira mendaga ũrimũ ũcio na moka kũrutu stress mendaga ũguo mokĩte gũtheka menda maũndũ depression mendaga ũguo ndĩramwĩra atĩ okorwo nĩ kwenda kũmenya kana twĩ mature kana twĩka wanarĩ maugaga atĩ uthi comment section gĩbindi gĩakwa na ngũgĩa wakora maugĩte tutikanacoke mandigathi gwaka Karanja rĩngĩ they love that na 90% ya andũ arĩa moka thĩinĩ wa page yakwa ya Karanja moka gũtheka na gũkena twakĩre ningĩ mũndũ wa maithori tũkũruta asa andũ nĩ atindĩke wewe thi wĩkire deliverance kanitha-inĩ nĩ athiĩ ke deliverance Karanja ũrega kunja kwa gũgĩnĩki kamera nĩ tũrĩ hunjia ũguo nĩguo tũhunjagia ũguo na ciugo icio twaria ũguo nĩguo tũhunjagia nĩ ndĩrakwĩrĩte andũ ngĩigua rĩu rĩ ũguo nĩguo Ngai atwĩkĩrĩte tũke twarĩrie andũ tũmakenie by the way out of what we talk ukorangi na comment section remo gwatire by the nyuma thi nilikuwa tu chini nikikuja hapa but ndaigua roho wakwa nibeka atia no warahuka ndakena ndatheka uguo no ahe mundu hope no ahe mundu kirigiriro no ukiandagia Jeremia ngakiuga rĩu ti Jeremia rĩu nĩ Bitoro iga rĩu ti Jeremia roga nikuga Karanja oroiga ona kwa Biblia yandĩkwo muthenya to muthenya ngĩandĩkwo Jeremia ona korwo kwandĩkwo muthenya gwandĩkwo gwa Karanja to gwa Karanja rĩu nĩ ndigĩkwo ndĩ ndorokathi nĩ ndĩrakwĩrĩte andũ ta Karangũra arĩa mateithagia na ndũngari na mekaga bayo mangĩrĩ mandorokathi mangĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ it's good to help kabita ngĩrĩ Judas nĩwe Judas Muiskarioti ikaharia ngĩrĩu Joseph wenda kũnyita mũtumia mũthamaki kĩahinya kana wenda kũnyita Juthubu woreire mũtumia Kari ndangĩũra Kari ĩyo no ndĩramwĩtĩkĩra Kari ndangĩũra ona ndarĩ na hinya ũcio wa kũũra no wende kũũra no magũrũ make matirĩ na hinya wa kũũra mũtumia angĩaciarire kana Kari nginya tũteru tũtũ nĩ kombe kahũthũ gaka ndanjũria atĩ gatũrĩkia atĩ mũtiramũgĩũkĩra Kari nĩ arakaraga kamũra ndangĩrakara tondũ nĩ amenya nĩ program nĩ gĩbindi we rĩu angĩrĩ Ahasurusu mũthamaki ũrĩa Ahasurusu nĩkĩĩ kĩrĩa Ahasurusu tu agĩcenjirie mũtumia akĩmũgarũra akĩikia ũngĩ agĩrĩ arabĩte ha Joseph tondũ mandĩko moigaga Joseph was very handsome and he was a young man Ahasurusu ndingĩhota ndĩ wa Nyĩrĩ rĩu rĩ kana Nebukadneza kahari ndawa mĩhianano uyu nĩ afite wa Joseph tondũ rĩ noigua mandĩko moigaga he was a young man and he was muscular ngĩthoma na National Bible arĩ muscular na gĩcoka rĩu we mũtumia mũthamaki agakinya kwĩrĩria kandewe ciahanaga atĩa no harĩ thĩna ũmwe wakorirwo ho kagoti uguo nĩ mang'eng'anire mũno no ndekagĩra magoti ndekĩraga igoti uguo nona rĩu nĩ angĩagĩrĩre hatĩka-inĩ rĩu mbeca rĩu angĩanyitirwo Satira ndangĩakĩũrire angĩũra ũyũ angĩathire nja ndangĩũra angĩamũra handũ ha tũrũwe rĩ tũthiĩ Juthubu rĩu ndangĩũra Juthubu ũrĩ naku tiga rĩu gũtirĩ ũkĩgwetwo ona nitagĩgĩthĩ ndũngĩũra mũtumia mũthamaki ai ni ngumu hakuna imenda yike mũrate rĩu rĩ nengera V8 twarĩrĩrie rĩu ndĩ na nani njikarĩte wega ũrora kũ tondũ ndĩramenya Queen nake nĩ mũndũ mũthaka Queen nĩ mũndũ mũrore na ti mũndũ wa gũkĩũrũra ũguo arĩ ona ũthingu wake wa maũndũ ũgũkĩana nĩ rũmeka keki hau na nĩ free kahari agatige ai we no ũtige nawe tondũ retua aca ndĩ ndari horo wa kahari ndĩ arĩ ndũ ũrega kuga ciaku ndĩkĩo nawe ndũtũrĩa mariboti maku na ithuĩ hoya tũirũke tũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nĩ ndakena mũno Ngai twaro mũrathi maramwĩka maũndũ mega thengi nĩ gũtwĩra na gũtũthikagĩria tondũ tutangĩ imagine ko tũkira tũcoke twagĩa andũ a gũtũthikĩrĩria gĩtigituga gĩbindi so thank you so much Ngai tu aro mũrathima ndamũhoera mũgĩe na Christmas ya kĩrathimo na inyuĩ mũtarĩ kĩndũ Ngai amũhe kĩndũ arĩa mũrabanga gũthiĩ Christmas Ngai ndakareke mĩhuko yanyu yage ndahoya ũkage kĩndũ gĩa gũtwarĩra mũciari na gĩa gũtwarĩra andũ anyu no Ngai akũhe mbia cia shopping akũhe mbeca cia tigiti wa ndege
akuhingurira mirango na inyuĩ mũtarĩ mũragĩa na njĩra ya gũka Ngai ahingũrĩre njĩra nĩgetha mũhote gũka arĩa mwe mabũrũri ma kũraihu Ngai atũme makinye na angĩkorwo rĩngĩ mbeca tigana rĩ no wĩikare kũu ũtũme andũ anyu thigũkũ nĩ ũgoka hĩndĩ ĩngĩ mbeca cioneka ya kũigana rĩ no ingĩmahoya ndũkagĩe pressure ndũkagĩe pressure ndũgethĩnie wĩikare maica ũrĩa marĩ wĩikare ũrĩa kũhana na angĩkorwo nĩ ũrahoya kũinũka Ngai arogũtemera njĩra ũguo ndahoya Ngai amũhe Jane Masses amũhingũrĩre mĩrango tondũ andũ mena thĩna wa mbeca Karanja Ngai amahingũrĩre mũraika wa finances nĩgetha indo inyite moko otherwise ndamwĩcira Christmas ya kĩrathimo na niĩ namba ĩyo nĩyo yakwa 0723661745 ũngĩigua tu Ngai no akwaririe no agũtungate wende kũgũrĩra Prophet Peter akũrathime ũndathime nĩgetha ngũkanĩrie ciana nginya itono nĩgetha ona ũkĩmuonangage haha kana mbaga gakwa nĩ kau wandũmĩra nĩ ũkwenda ũcenjie rĩu nĩkĩ geka rĩu nĩ ũkwenda ũcenjie mũgũrĩrai gacati kangĩ andũ a Ngai ngũrĩrai gacati nĩgetha hote gũkiumagaria kiugo nĩgetha hote gũkĩunjĩrĩra gũkinyĩra ndũrĩrĩ nyingĩ ko ti kega ti kega kaoneka nĩkuĩte waru na kũgũrĩa kĩa mbogo mũnabii wa mbari Ngai cia Dagoni tikona mawega ona ndangĩona kawega ona kamwe Bezaburi nguĩte na kwaru shati ĩno nĩ ya gũkua waru kwanyu mũkua waru na shati ta ici ũyũ tawerai ũyũ hanoke ũyũ kwa mũrangari mbũroreri tari horo wĩgie gacati gaka ndwake mahingũrĩra bairo ũrĩa ũrabatara kũririkanwo rĩu ũyũ agekwo atĩa Ngai wa Isiraeli ndũmũhũra nĩkĩo ũragio nĩ mwana akagũkoma ũrĩa ũgiaga andũ nĩkũrĩhora nĩ mũcara kaũrithia gakora rĩu nĩkendete kairĩtu kau gakwa rĩ Ngai arogatũria na blessing ndĩ tũirĩtu twĩrĩ kamwe getagwo Claire Blessing kau kangĩ getagwo Olivia Grace na rĩu kairĩtu karĩa kamaciarĩte getagwo Betty Wangũi na Blessing etagwo Blessing Wangũi rĩu Ngai nĩ egũkũhe kana gaka getagwo Manase yenda Manase ndiĩ Rabeta bire ũyũ agĩkorwo ũrahoya ũkona ndume we akahari ũkona ndume kĩgari atungate atĩ ndĩraga gũtuĩkania kari athiaga kwa nabii ũkagĩa nduma ndatheragia cicio kĩa nabii arona nduma mũtumia tũrega kũhũstia haha kaiga atĩ nginya ndarona nĩ kari ndume ĩna kari arĩa atia gũkĩra kari onake rĩrĩa tware caikari kũrĩa gũtwara ũtakĩrĩ mũndũ ũtarĩ mwĩia mamu agagirie ũguo kari ndakũhera Ngai akũithe agĩthirie kari akĩũra maitho nĩguo tukania na irĩtu kana nĩkĩ kĩronwo atĩ nginya maitho ma mwĩrĩ ndonaga ni Ngai mwanake Ngai akũithe bara nabii nĩ ũkũhota ndakũhoera Ngai akũithe nĩ kũmũmena we hata ti kũmena to gũgũtheria nĩ maũndũ rĩu rĩa tukanĩte nginya mũnabii akora maitho akora waganu ũkamũhumbĩka maitho niĩ nditonio ndigera kũmũgeithia kĩama biũ ndonaga ndonire twarĩkia ithamiro nguonire kandi harĩa arũgama mbere nĩ nduma theru kana mũraiya nĩwe tukanĩtie mũrũi marora maitho andũ ũrũngĩtwĩga gũthira hakaga macini ritaramenya nĩwe nĩngĩagũire thĩ mũtumia ũcio rĩu ũcio rĩu twekaga ithabi-inĩ mwarĩ kari nĩ ũkwenda ũtigane na airĩtu ũtige gũthĩnia nabii nĩgetha namba ya nabii ĩrute wĩra amen tigĩre kĩrathimo we anyway tandũ wĩ nduma mũnabii akĩona nduma nĩ ũgwati mũnene mũno ti ta ngari ũrete mata ũtukũ gũgĩthiĩ na wĩra highway no kũnjitane mũno sorry yako sana nĩkwera mehia maku
Mwathani nĩ twoka mbere yaku Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki mwega tũrathime Jesu ũtuĩke maũndũ mega mũthamaki mwega twacokia ngatho kuma Januari Ngai rutwe December nĩ tũgĩte no gũtũmenyerera mũthamaki gũtiramaka nĩ twambĩrĩirie mwaka na moritũ mahana atĩa Mwathani but we are going to finish well in the mighty name of Jesus. Ndarathima eroreria Ngai wa kĩgongona meke wega ũmatũrie ũmagitĩre no mamenyere mũthamaki mwega ndaria kĩrathimo ta mũnabii na ta ndungata yaku Jehova Ngai ũyũ ngoro yake ĩthĩ ndahoya ũmwĩkĩre hinya Mwathani tondũ hinya nĩ woheanaga mũthamaki wa arĩa me muoyo githĩnjĩro kĩa matu nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmeka wega me Kenya baba ũyũ ũtarĩ wĩra Ngai wĩtĩkĩre kũmũhe wĩra ũyũ mũraru Ngai wĩtĩkĩre kũmũhonia ũyũ ũragũthaitha Ngai wĩtĩkĩre kuga maha make mũthamaki nĩ kũrĩ andũ me mabũrũri ma kũraihu Mwathani ndagũthaitha meke maũndũ mega Jehova kũrĩ andũ marenda kũinũka mũthamaki mwega ndameteria tha cia rũgendo ndameteria fare ndameteria ya ticket ũmeke wega Ngai wa matu-inĩ we ũrathimanaga ũmarathime Jehova Ngai kũrĩ mathire mabũrũri macio ma kũraihu Ngai magĩtiga family ciao magĩtiga ciana ndahoya master leadership cabinet 4 ũrathime ciana ciao Jesu no meke maũndũ mega matigire athuri ao Ngai ũmagitĩre matikono nĩ mũcukani arĩa matigire atumia ao Jehova Ngai ũmagitĩre matikono nĩ mũcukani we koguo Ngai no ngũcokagĩria ngatho ndaria kĩrathimo ta ndungata yaku Ngai ũyũ wĩna depression wĩtĩkĩre kũmwĩka wega Mwathani ũyũ Mwathani ũragera challenges cia mũtũrĩre Ngai wĩtĩkĩre kũmũcerera baba ndaria kĩrathimo ta mũnabii nĩ kũrĩ ũragwĩtĩkĩria maratathi tondũ wa bũrũri ũcio arĩ Jehova ndahoya maratathi macio moke mũthamaki na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ kũrĩ ũragwĩtĩkĩria working permit mũthamaki ndahoya no tuĩke wa kũmĩohorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũrĩ project mambĩrĩirie Ngai angĩ nĩ gwakĩra aciari angĩ nĩ gwaka nyũmba ciao kĩũmbe ndahoya ũhingũre mĩrango ya betha Mwathani na thahabu nĩgetha marĩkie project icio mũthamaki mwega warĩkie ko Ngai no ndĩgũcokagĩria ngatho ndagũthaitha tondũ amena macira igoti-inĩ Ngai witũ wĩtĩkĩre kũmahotanĩra na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũrĩ family tũrĩte Mwathani ciamũkanĩte ndahoya Christmas na mũthamaki marĩa me hamwe Ngai kũrĩ mataranagĩria brother na sister kũrĩ mataragĩria aciari ao ndetie mũraika wa reconciliation rathima page ĩno angĩ gwa Karanja Mwathani tũrakuonire Ngai na ũronania wendo ũrĩa wendete Karanja naguo Mwathani ndahoya rathime mũthuri Mwathani mũtũrie gwaku Ngai mũrathime ciana ciake Jehova Ngai ũrathime mũtumia wake Mwathani ũromwĩka ũrotũria ngũ wa Karanja Ngai thaitu project ciothe akambĩrĩria Mwathani itikanakwame na itikanage kũrĩka Ngai nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩrĩa tuoka mũthamaki ũrathime TV ĩno mũthamaki ũrathime othe moka gũkũ Ngai ũrathime Kari ũmwĩke wega ũtũrie banake wake na ũtũrie thingu wake Ngai nĩgetha Mwathani ũtũre wĩ Ngai wake mũthamaki ndarathima the whole entire TV Ngai witũ ũromĩrathima TV ĩno ĩrokinyĩra andũ aingĩ Ngai ndarathima YouTube na ngũ ya Karanja twanoka twokire gũkũ tũtarĩ kĩndũ Ngai ũgĩtũma tũgĩe kĩndũ Mwathani twokire gũtarĩ rĩtwa Ngai tũkĩgĩa rĩtwa mũthamaki mwega Ngai ũrotwara YouTube ĩno kũraihu mũthamaki ona arĩa Mwathani matarĩ merorera ndahoya favor Ngai magĩe na ũhoro wa kwĩrorera Mwathani ndahoya ũtheremie page ĩno Ngai wĩke maũndũ mega tondũ we wĩ Ngai tũgĩtigana Mwathani ũgitĩre andũ othe no mamenyerere mũthamaki weka ũguo Ngai no ngũcokagĩria ngatho na njuge nĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the na Jesu na roho kwa na gũcokia ngatho amen. Thank you so much man of God. Thank you. Tũcokia ngatho amen. Thank you tukĩrĩkĩrĩria nĩ tũgerega gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe wone kũrĩa train Africa marathire tukite guku nigetha tuonie mwiroreri akiharagiriria guka kuigithia brand new project kuria agiriire guka kuigithia ni guku gugi gwitagwo Kibandini na kuma Matugo kaha ni kilomita 10 na kuma Lamine kinya haha ni kilomita 2 koguo twahuthira ndagika ona ni less than 15 guko twe mugunda-ini agitumigia tuguciririo ni project ino mwena witu wa guoko kwa motho kwina migunda ya thirikari guku tuoka haha ni twakorire niho kambe riu twi thutha wa kambe ithui koguo mugunda uyu na tukiuheana ritwa tondu tukuheana umuthi tukuhe tuwe ati broti nyingi cia mugunda uyu cigukorwo cie commercial yes okay riu mugunda uyu murabangira cia cigana ino muguciatura atia mugunda uyu tugwetura iwanja cia 50 by 100 na kuri ingi nene gukira 50 by 100 cigukorwo cie muigana wa 50 60 by 80 iwanja nene muno cirio guku na ikio ndiuga muno iwanja iria tukuruta guku muno ni commercial no unjuri uria unjuragia commercial ni kuga commercial ndi mukigu ndiramenya ni cia biashara okay o tondu haguko kwa mwana wa mutungatiri ino ni bara ya thirikari na niwe hutitie kambe igathii kagira andu aria mena kuria kianda koguo andu aria othe magukorwo raini-ini ino yothe guthiuruka uguo icio ni iwanja commercial yes ni project ino njeru riu ni commercial ni kundu kwega na ni kundu mona mundu angiuka ikare neke maundu maria mangi mothe
Mukora mugiciendia te hihi ni mubangite hora wa guciendia hindi ciothe ugiuka thiini wa mugunda na tariu uguo twaingiria itinga na twairiga ri cost ukoragwo umithondekete ngugi iwanja ici ciothe ici cie mwena uyu tugukorwo tugiciendia 270,000 wagura kashi wagura na installment tugukwenderia 330 yes ici no kwina ingi cina kuria kianda icio imwe cio mukwendia ki tariu andu aria me mwena uyu mwena ni aria riu tugukorwo tukiuga ati ni residential tugukorwo tukimenderia 250 residential ni aria guikara acio moka menderia iwanja icio tugukorwo tukimenderia 250,000 wagura kashi wega wa broti ici nigua kwina mai kwina barabara thitima ciiku thitima ciiku ni iroka haha uguo kuo ni handu